na ikoragwo akĩrĩ o sawa tũkiuge atĩ tiga tugire sawa rĩu rĩ yes there was something niliambiwa juzi na tũkĩarangia na mũndũ ndona maũndũ maya by the way mathiaga magĩcokeraga maũndũ maya na kata gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega na wĩ gĩkeno ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mena mũtumia wake mabanga kũgĩa kana na ũndũ ũcio ũgatuĩka nĩ wahinga tondũ harĩ ũmwe na ũngĩ the other side by the way nĩ ĩkoragwo side nditũ mũno ta rĩu ũngĩtuĩka atĩ we na nyina wa Ngarĩ nĩ mũretha mwana na agatuĩka atĩ ndaroka wanyita tondũ rĩu nĩ hagĩaga na kaũndũ we na ciũria na kũrania na kũrigwo what is really not happening ndĩrũkuona what is the problem what's the problem na kaingĩ ũkoraga atĩ okorwo hena thĩna rĩ thĩna ũcio kaingĩ na kaingĩ mũndũrũme endaga gũtua nĩkĩ nĩ mũtumia wĩna problem na koguo gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega ta ũcio wa kuga atĩrĩrĩ atĩ mwaka ũyũ no tũgĩe kana mũikarĩte na mũgacira na mũtumia koguo okorwo ararĩ na protection rĩ akaruta cia gũkĩgiria wendo ũmũhire ihu ndĩrũkuona akaruta protection icio ciothe nĩgetha agĩe na ũhoti ũcio wa gũconceive na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ ũndũ ũcio nĩ wekĩka waga gwĩkĩka rĩ ona mũngĩkorwo mwĩna twana nĩ harĩaga na kĩndũ ũkambia kũigua ona mũngĩnina mĩaka 2 mĩaka 3 ũkaigua mũtumia akwĩra atĩrĩrĩ ithe wa John nĩ tondũ ũndũ tũgeretie na nĩ ũremire rĩ kota ngĩnyihanyihia njohi nĩ wende handa mbara atĩ araga gũconceive nĩ tondũ wa mũnyuĩre waku nĩ handa mbara rĩu wanyita rĩa handa wo rĩu rĩ they still at the other side ya mwana nĩ agĩũka mwana arĩkia gũka kana hĩndĩ ĩrĩa goka rĩ either mwĩna kana kamwe kana twĩrĩ rĩ ũhoro wa mwana hĩndĩ ĩrĩa aciarwo rĩ naguo nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ũkaritũhĩra mũtumia na ũkarutĩra ona mũthuri tondũ mwana rĩrĩa oka kĩu nĩ kĩũmbe kĩerũ gĩoka thĩ ĩno na kĩrenda tender love and care ĩtagwo TLC na kĩrenda all of that na kĩrenda attention nene mũno na nĩ kĩra consume a lot of time yaku we na ya mũtumia ĩkana gaka na kũngĩtuĩka rĩngĩ mũtumia rĩngĩ onagera njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya CS rĩ rĩu ningĩ maũndũ ona makaritũha mũno makĩria tondũ mũtumia we na kĩronda arahonia na rĩngĩ iria nĩ rĩagire no amenya rĩu we na nĩ ũthiĩ ũgethe mahĩndĩ nĩ ũkamwetherea ngakĩa ngamĩtuia ũcũrũ na ndũĩ na gĩthiĩ kuona no kabataraga gũkorwo hau wanyita nĩ ũndũ wa nginya diet ĩrĩa ararĩ no rĩu rĩ nĩ kũrĩ ta rĩu kaũndũ ndĩraiguĩte na nĩko ndenda twarie haha nĩ tondũ maũndũ mangĩ ona magĩkoragwo makĩrĩ ma ajabu ũũ nĩ mwana nĩ aciarwo mwana arĩkia gũciarwo na nĩ mwagĩte kangĩ kambere koguo wĩna experience ya kana rĩu kaigua mũthuri ũyũ rĩ kana nĩ karaciarirwo the baby is here and it is a baby boy wanyita baby boy rĩu mwanake ũyũ rĩ tondũ nĩ mwanake rĩ ti mũthuri rĩ maciarwo kana kagĩrwo thibitarĩ rĩ nĩwe aragatwarire kũ na nyina gĩcagi aramatwarĩire nyina mũndũ ndũĩ nĩ athukagia na mena kangĩ through experience rĩu rĩ aratwarĩ karĩa ka mbere rĩ nĩwe wacukumanire nako gaka ga kerĩ rĩ akaruta thibitarĩ oya indo ciothe cia mũka wanyita atwarĩra nyina wanyita na ti atĩ ona nĩ aharĩirie nyina aca athiĩ arandi kũu na kana na nyina wa kana na kana gaka kangĩ wanyita gaka ka mbere na mũirĩtu wa wĩra othe amatwara kũ na nĩ hĩndĩ karaumire thibitarĩ ona ndĩraigua atĩ gatininĩte thikũ 2 rĩu kararĩrĩra gĩcagi once bitten mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa akonaga kĩongoeka rĩu njũria atĩrĩrĩ kana gaka karĩa ka mbere kayaciarire nyoka karaciarĩte kĩ karĩa ka mbere kĩrĩa gekire kũmũtanga kũrĩa kamũtangire rĩ kuma kwanza kauma thibitarĩ mũthenya ũcio rĩ gĩtanda gĩake keragwo ndũgũka nĩ gũkomera mwana nĩguo anga we ũkomaga ũru anga wĩkaga atĩa kĩndũ kĩa mbere kĩhana ta ingatũrĩrĩ wake
bedroom yake kindu giake utuku kwiragwo ni ihinda riaku ria gukainainia agandehera tumai tuhia ngande icio core ngajike atia nyondo ni cimbire muno maundu macio mothe tondu ni agereire ri haria rita rimwe kana karia ka mbere ri arona ni ihinda ria nyina aramenya riu rita riri ni ria mathi ni ria mukuru ithuĩ tondu gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ atandatũ ũguo mũkũrũ ena experience njiganu nĩguo na nyingai nena nene gũkĩra yakwa koguo wamũruta thibitarĩ rĩ we handũ hothiĩ rĩu ningĩ wambĩrĩrie gũcenjerio mũtũrĩre waku rĩngĩ rĩ nĩguo matũme gĩcagi na tondu nĩ gũthiĩ matware na indo ciothe rĩ arũme acio nĩo tũraiga thirikari ya manyita rĩ ĩkoha ona ngĩnyitwo ĩkĩte atĩ gwĩciria kwĩya gũkuohwo ũcio ti mũndũ agũkũra thĩinĩ wa society handu ha oke riu ningi wambiririe hakiri ciaku urenda guceti gwethera mwana uyu no igwa kandu bakara kaina kwa tiriri ati kila mtu atauchukua mzigo wake yeye mwenyewe wanyita ona mutumia ucio ndirigwa ni murakaru muno oyo muceire yes being dumped there with the old fox atiriri ndakuruta thibitari wandu wana indo kola fatara guikara hau ati wikara hau nani eni atiriri ngirani ndikijatire kere ndagitari kari horo na ndagitari kama mami kari we ndagitari watwara mwana kuu kai mami atakuhota gukorora wegega kari korora akagukuhiuheria atari uikare gurore mwana kana waku atiriri riria kwagio kana maita maingi Simona riria ona andu atuikara matauni-ini ri niguo nuonaga mamu wanyu ni uma gicagi okaga kuona mwana kugeithia gacoka agoka akageithia mwana ni tondu riri wamutwarira angihota guikara akageithio muthenya andu agoka gutinda ngegieka oke thiku ithatu acoka murage nari kono weka ikara mathi tondu no uraingira riko akamenya mutumia uyu niki abataire aba tige reke nguteithie ngwire na ndigũkũithana no agithio ni kimiri ndageithika muno mundurume ta ucio katanio na ngiuka ikare metha ĩrĩa tũrĩ ndari kindu giakwa ngikunda. He's a weak man. He's not weak. Very, very weak man. Mundu tu ndakuri gutire kindu kiega ta muturire ona turi guikaraga wikite. Kata let me tell you one thing. Na ndio thina wa bururi uyu ri. Andu gutura maigagirira ri angi mirigo yao. Mwanyita. We mwaikara thi na mutumia waku. Mwera na atiriri ni tugie kana. Yes. It's your responsibility. Ti ya mukuru wanyu. Mukuru ni mukuru urutete wira muno wa kurera karera ciana ithathatu riu wacoka riu ningi wa murehera inegene ria kuria twana tuitwa twenye ni tukaga ukaona ta kena ndai mono tokenyewe goka karikia guka tokarenda gukoma muthenya utuku gaikare keritho na we rucine ni uraroka wira Simon ni uraroka wira eni lekerere handu uka gucoka tariu ndoka haha ukona ngikara go ndiraguthoma microphone head ya gutha ni ndu wa toro ona ngera muthikiriria ne kugutha ara kana inainia ona thaa ici ndona inaina mtoto ni wako nini andu amathina macio ri otire reke ndimatume gicagi mamba maikare mweri imwe iri itatu mwana mieri itatu ngingo ona ngingo yenyitirira ini akeririe mburu aririe mburu ndakana kireciria ati ni twina nyina na gatirera mwana hau wena wena kureherwo twana ni njinde hau tareu ri wena wende turikitie kurera ithuĩ ri ati o makatuika tariu haria matuika makagira ciana o niguo ati matuika riu ni moka ni mahika ni makana mahika ni magia ciana ri we be so proud. I will be a proud grandfather or a proud grandmother. Gathi ko ithatu yes kaha no na gatiko gakiona wega goka thaa icio gathi ko ithatu hau kareherwo mukuru ucio waku mutumia waku yes na hindi ono wa cukari ni areherwo hau agaikaraga nako agaikara na mutumia ucio agaikaraga nako waigua agaikaraga nako ndaiga mugaikaraga nako agaikaraga nako no nginya ngicoke ngithukume urathukuma wi mukuru asa ndikari kireka wi mwithi ndirauga uria ri watwara niguo ndiroria atiriri uria watwara mwana ri ndiroria mutiga mutwari wa mwana ndiroria weri mwina nyina wa ngariri no mwende mureherwo kana hau muinainagia ni njiri no we wakireherwo mukuru ucio kari ni ndakireherwo ngindira mwana wa thiko igere na ndina miaka 60 nage na miaka 52 na cukari kautaru kotange muiguira tha ndireka na mwana wa thiko igere ni wago matikire au ndetira na mukwanju gakorota gogo na mukwanju oyetagira ngui simba okoromeo ni aragira gukira simba athi kuigire ukagara gogo na mukwanju ona otiregereta kiu kana gathirire kio arume acio nio riu ndiraiga atiriri kata arume acio nio macoketie bururi una thutha
Aunge mundu utangihota kuhandå mathina make nä o twä nao ågåka wage gå thå kå ma atä wambe å rere mwana wambe å ikara hau å rere mwana må ndå atagä thå kå maga å tukå na gå thå kå maga må thenya twana tå rakä menya nä kwä na må irä tu wa wä ra kå kaunti ko ka mbere wacoka woya mwana watwarä ra na mathiä nginya na kau kangä iriwe bunzo hendaga rä rä kana kendaga hä ndä å gaciarwo ro å guo rä nä å ndå wa avoid confusion na maå ndå maya mangä ma gå coka rä u ningä gwä twarä rä ria njohi-inä tondå ramenya ciana nä ciaå rä gaciarwo ro å guo nä guo kamenyekaga wega goka kahana gathuri ogagera mä kå njo takarangå rä irenda ndo nä go må rä gå karora wona må tiragucania rä gaka nä gakä miri å rä a watoro gaka hatirä handå ndä haha no twarä rie tuongeleche kå hä tå kä ra 20014 atwä re kana nä wega twambie ama ni vizuri nä woka we nä gå thå kå ma å rathå kå ma nä mwana nä wagä ra må tumia thibitarä kana kena ndukå igä rä watwarä ra mamu wanyu wamå twarä ra gä cagi nä getha na wamatwara na indo ona nginya wamatigä ra mbia cia kå hå thä ra meke atä nä tondå nä getha å gä na chance ya gå korwo å gä thå kå ma tondå karä ka mbere å rä a gakå gire ndå kä ra kä gio kä u koguo mwarä atatå ndå kä ra kä gio kä u nä wetä te mamu wanyu må gä cira må gä kana å kä ra må tumia arute diclofenac mwä ro gå kå ätagwo diclofenac maitå må kå rå ngoragia atä rä no å harå rå ke ndoka tå cirei ngwaga å harå rå ke tondå he kaå ndå tå renda gå cira na ngwendaga tå gacira tå rä atatå nä ngoka njuma mothi maitå nä ngå ikia bä a no å goka wä wiko å guo akinya rä hamwe ya mami ndå nä ndagä gå ciarire ndä tå ciare baba wa Joani ndaregete rä u ti å ndå aregete nä twarä tie må ngorwo ngwaiga kä mata maå ndå macio nä moko njä tagä ra mami nä tondå rä u må ndå å rä a kana kau ka mbere kanyonirie ndingä enda rä ngä niä na thoguo tå kä må ciara twetagau